Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, njĩtagwo Bishop Karo na ndungataga thĩinĩ wa Machakos County thĩinĩ wa Mtalia, na nĩ ndagwĩtĩra igongona rĩakwa rĩa gũcokia ngatho rĩa graduation kũrĩa mwena wa Theophilus Church Mtalia nĩ tarĩki 1 mweri wa 7 kwambĩrĩria thaa 2, na nĩ ngakena ndakuona. Karibu sana. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu wi haha. Turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri. Na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, Murata wa Ngai. Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu, ũmĩrĩria imũnyite watho,
maithori tondu wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithĩire witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ thaa 11:10 mũthenya wa Wednesday, na ndĩho ndĩna thayũ wa Kristo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũhonoketie na agathura na akanyamũra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ona thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe nĩgetha tũmũtungate. Ngai arokũhingũrĩra njĩra nyingĩ, Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha, Ngai arokũhotanĩra mũthuri ũyũ we mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona we mwana mũnyinyi. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũgitĩri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ndaria kĩrathimo rũcinĩ rũrũ igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra na gũtwĩhokera rũcinĩ rũrũ kwanĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai witũ. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega ngĩhoya ũthambie na ũtherie. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Mwathani ngĩkwĩra ririkana ndĩ mũndũ wĩkaga maũndũ matangĩkũgocithia. Ririkana athuri aya na atumia no mekaga maũndũ matangĩkwambararithia. Ririkana tũciarĩirwo mehia-inĩ ona tũgakũrĩra mehia-inĩ mũrĩithi Mũrungu mwene ũrĩ tha. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku Mwathani ndũkae gũtũtiganĩria hĩndĩ ya maruo na mathĩna.
nitwakwambararia muno Jesu kigongona githeru, nitwakwambararia muno we muriithi mwega, nitwakugoca we uikarite giti-ini gio thingu na gio theru, Mũrungu agaikara guoko-ini kuorio gwa thamaki waku. Nitwakwinyihiria muno, nitwakwambararia muno Ngai, nitutuite matua mega na marumu ma gukuinamirira na kuga wi Ngai, na tukoiga ithui tutikuhoya Ngai nyeni, tutikuhoya Ngai taiguaga, Ngai tahihagia na Ngai tathiaga, no nitukuhoya Ngai uyu wi muoyo, Ngai uiguaga mahoya, Ngai ucokagia mahoya na Ngai wikagira andu ake hinya. Nidakwinyihiria muno Jesu kigongona kia ma, nidakwambararia muno muriithi mwega, Mũrungu mwene thayu, ndaria kirathimo iguru ria riothe Ngai kigongona kia matunyitanire nao rucini ruru, ona aria tugucoka tunyitanire nao mathaa macio mangi. Andu aya othe ndamaiga moko-ini maku ni tondu ni umoyo mundu na maritwa make. Eheria roho wa mwitio thiini witu, eheria roho wa mwiona thiini witu, Jehova roho waku mutheru one uikare thiini wa ngoro-ini citu. Nidakwambararia muno kigongona kia matu-ini, nidakwambararia muno kigongona gia thayu. Rucini ruru ndanegera na ndungata ici moko-ini maku, ndeganite na mahinya na maroho mothe ma daimono, ngaregana na morutani mothe mahitanu, morutani mothe ma shaitani. Thino ikirie gukunjwo ta irwa, no kirindi gititarata uku ona gitiramenya. Ni hindi yawa ya kuria na kunyua na kwihumba na gwikenia, no Ngai ni ukirie kugira kanitha. Nidakwinyihiria muno Jesu kigongona kia ma, ririkana ndi mundu, ririkana andu aya ni andu, no the twi wira wa moko maku. Ndukae kuriganirwo ni ithuĩ mũrĩithi mwega, ndukae kuriganirwo ni ithuĩ Ngai wa iguru, ndukae kuriganirwo ni ithuĩ we uikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru. Tweiga moko-ini maku Ngai, ririkana mawĩra ma moko maitũ. Ni thengio ni tondu ni ũrathimĩte mawĩra ma moko maitũ. Ndanegera na ndungata ici moko-ini maku, ngikwĩra ti itherũ ni ũrathimĩte wĩra wa moko mao, tondu ni umahete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba. Ni ũtũmĩte twage kunwo thimo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũhotete kũrĩhĩra ciana citũ mathukuru, nĩ tũhotete kũnyitĩrĩra Ngai kĩgongona kĩa ma na kũmenyerera wĩra waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo nĩ ũtũririkanĩire biacara citũ, nĩ ũtũririkanĩire wĩra wa moko maitũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kirathimo iguru ria mĩciĩ itũ, tũririkanĩre mĩciĩ itũ mũrĩithi mwega, we ũruthuthuragia ngoro na meciria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thuthuria mĩciĩ itũ Ngai kĩgongona kĩa matu-ini. Tũrathimĩra rũciaro rwitũ rwa ciana citũ mũthamaki wa thamaki, tũrathimĩre ciana citũ mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Rathima tũkiumagara na tũkĩhũndũka Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twarana hamwe na ithuĩ no tũmenyerere no tũgitĩre, tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, ona tũtigithũkanie na ũru wothe wa ndaimono, ũtũtigithũkanie na mĩbango yothe Ngai kĩgongona kĩa ma ya shaitani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa rũcinĩ rũrũ Mwathani, nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngwambararie mũno, nĩ tondũ wa magongona marĩa tũrutaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ kũmamũkĩra, nĩ thengio nĩ gũtũiyũkia ona ũhũthũ na ũritũ witũ, nĩ thengio nĩ gũtũiyũkagia o ũguo tũtariĩ. Nĩ tũrutaga indo citũ Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova ũgatwambararia ona ũgeka maũndũ manene. Nĩ tũrutaga love offering, nĩ tũrutaga sacrifice na 10%, ona iheo nyingĩ nĩ tũheanaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Athuri aya nĩ maheanĩte, atumia nĩ maheanĩte Mwathani. Jehova andũ aku nĩ merutanĩirie mũno wĩra-inĩ waku. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa marutaga love offering makenete, nĩ wega nĩ tondũ arĩa marutaga sacrifices makenete, nĩ wega nĩ tondũ arĩa marutaga 10% makenete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. We Mũrungu mwenye hinya, we Mũrungu mwene hinya, we Mũrungu mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno.
ndahitha mawira ma andu aya thakame-ini ya Jesu Kristo, ndamanengera na moko-ini maku, matungate Ngai. Ni wega mũrĩithi mwega, ona arĩa megũthiĩ na mbere na kũruta magongona mao marĩ love offering, ona marĩ sacrifices cia mĩthemba yothe, ona tithe cia Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki. Jehova marathime na ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũrahotithia tũcere mathibitarĩ mothe marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ. Nĩ twainamĩrĩria mothiũ maitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũgĩkwĩra ũtũririkanĩre arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, tũririkanĩre arĩa marwarĩte makomete mathibitarĩ-inĩ, angĩ matirahota kũhuhia, rĩera rĩrĩa marahũthĩra nĩ rĩa mbeca, angĩ nĩ kunĩkanga magũrũ na angĩ me ICU mena mĩrimũ ĩtiganĩte Mwathani. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma andũ me mathibitarĩ, ndĩrarĩria mũthuri ũyũ wĩ thibitarĩ ũrayenjorera thimũ-inĩ yake, ndahera mawĩhia na mawaganu maku, ndahera mawĩhia na mawaganu ma mũtumia ũyũ, ndahera mawĩhia na mawaganu ma mwanake ũyũ mũirĩtu na mwana mũnyinyi, angĩ me itanda-inĩ nĩ tondũ wa mawaganu mao. Ndwari ici marwarĩte nĩ cia mawaganu. Jehova, nĩ ndahera mehia maya, nĩ ndahera mehia ma andũ aya marĩ na ruo, nĩ ndahera mehia ma andũ aya mohetwo mĩrimũ-inĩ nĩ njohi, angĩ makohwo mĩrimũ-inĩ nĩ ũtharia na ũmaraya, angĩ me mĩrimũ-inĩ na ndwari-inĩ nĩ tondũ wa kũmaherithia we Ngai wa igũrũ. No we ũiguaga tha, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha nĩ tondũ nĩ ũgĩkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Wĩra witũ nĩ gũthaithana, wĩra witũ ti gũtua ciira, wĩra witũ nĩ kũhoya nĩ tondũ nĩ ũtũheaga na nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Ririkana arĩa othe makomete mathibitarĩ-inĩ marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, ona rĩu kũrĩ kũritũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa marĩhi ma thibitarĩ gũkũ bũrũri wa Kenya na maũndũ matiganĩte. Ngai, ririkana andũ aku, mahonie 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 mũrĩithi mwega. Honia athuri aya marakaya, honia atumia aya marakaya, honia anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mararĩra nĩ maruo. Jehova, na matirĩ na mwĩhoko, angĩ matiũĩ mbeca ikuma kũ cia kũrĩha mathibitarĩ, angĩ andũ ao matirĩ na hinya no mageria kwendia mĩgũnda ndĩragũrĩka. No tondũ Ngai nĩ ũhonanagia, nĩ ũhonanagia, nĩ ũhonanagia mũrĩithi mwega, honia andũ aya Ngai. Nĩ kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, aya manyitĩte thimũ ciao makĩndorera na magĩthikĩrĩria. We ũthamakaga ũyũ waigua mũgambo ũyũ, ndaria kũhona igũrũ rĩaku we, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mekũhota mambararie thimũ ciao na igũrũ kana moko mao na igũrũ. Mũraika wa kũhonania nĩ arekererio nĩ Ngai mwene hinya, mwene ũhoti, mwene thayũ. Mũraika wa kwarahũra arokwarahũra, mũraika ũrĩ hinya arogũkinyĩrĩra, mũraika ũrĩ ũhoti. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. We ũtarĩ ũndũ ũkũremaga, we ũhingagia maũndũ mothe marĩa andũ aku merirĩirie. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu witũ, wenda gũkũririkania we nĩwe wokire thĩ na woimĩte igũrũ, ũgĩũka nĩgetha ũhũrane na ndamathia, ũgĩũka nĩgetha ũhũrane na mũcukani, no gĩtoria nginya Saitani, ũkĩmũtoria na mĩrimũ yake, ũkĩmũtoria na maruo na mathĩna make.
cioho ciake ciothe iriohete andu a Ngai na ugicituanga kuria guothe kirindi kiahingirwo gikihingurira na riu bunguro niwe ucinyitite guoko-ini kuohotani ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno rirotugira muno ritwa riri riranogia andu aingi matu-ini mao no tuguthii na mbere na kurigweta na kuriambararia na twanirire muno tuge Jesu ni muru wa Ngai na ni muthamaki kigongona githeru we niwe twitikitie we niwe tukuma thutha na niwe tukwihoka ona tutariagiriru maitho-ini maku na maitho-ini ma kirindi nitumenyete we niwe Ngai witu ni thengio ni mathibitari maya wacera ni thengio ni mathibitari maya waingira wanahura athuri aya na atumia na anake na airitu hona ciana nyinyi ningweterera kuigua mawira ni tondu wa utugi waku ninguthikiriria na matu makwa meri nigetha kirindi giki gitikie na kiigue na kimenye uria uhotanaga na uria uruaga mbara na wira uyu niwe urutaga ithuĩ tutingĩhota kũruta utatuhotithĩtie we wi Ngai utacenjagia we Ngai utagarũrũkaga nĩ ndakwambararia mũno ririkana mũthuri ũyũ ũhĩte nĩ mwaki na angĩ makahĩa nĩ maĩ na angĩ makarwara mĩrimũ ya thoni nĩ ndahera mawĩhia ma andũ aya nĩ ndahera mawĩhia ma andũ aya Ngai nĩ ndahera mawĩhia mao mũrĩithi mwega nĩ ndahera mawĩhia ma kĩrĩndĩ gĩkĩ marĩ bũrũri-inĩ ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja handũ hothe mũgambo ũyũ ũrakinya wĩgocithie wĩonanie nĩgetha andũ aya metĩkie wĩ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya na nĩ wohoraga nĩ ũrathimaga nĩ ũtũragia na nĩ ũtũgagĩria we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ we ti-itherũ we nĩwe Ngai mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe Jesu mũthamaki wa thamaki wanagĩrĩrwo nĩ Batimaya ũkamũhingũra maitho wĩtagwo Getĩka nĩ ũthikagĩrĩria mũkayo wa andũ aku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twehitha moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru twehitha moko-inĩ maku mũthamaki mũrĩithi mwega twehitha moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti mũingĩ na twakwambararia twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũtikũhoya mĩhianano ithuĩ tũtikũinamĩrĩrithio mĩhianano nĩ Jezebeli tũtikũhoya Ngai ng'eni tũtikũhoya mabali macitarothu Ngai wakwa mwathani wakwa we nĩwe tũkũinamĩrĩra we nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno twehitha harĩwe Ngai wa igũrũ twehitha harĩwe mũno twehitha harĩwe mũrĩithi mwega twahitha kĩgongona gĩkĩ harĩwe Ngai twahitha kĩgongona gĩkĩ harĩwe ona makanitha marĩa tũnengerete tũrĩithie twamahitha harĩwe twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa ũrĩ kuo na tũgetigithũkania na mbara ciothe cia roho wa ũiru na thugundo iria irathugundwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame kanitha-inĩ waku he andũ aku gũtaũkwo nĩ kanitha nĩkĩ Jehova mũthamaki wa thamaki kiugo gĩaku nĩ nginya kĩngĩhunja nĩ tũkwanĩrĩra mũno na tuge wĩ mũtheru nĩ tũkwanĩrĩra mũno na tuge ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga nĩ tũkwanĩrĩra mũno na tuge wĩ mũthamaki wa thamaki tuge wĩ mũrutani wa arutani na tuge wĩ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ ũhonanagia na ũkahonokia nĩ tondũ wĩ Ngai ũtũragia na ũkamenyerera nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ririkana mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ wĩra wa moko maku ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ tũgĩgũkayagĩra na tũgĩitaga maithori nĩ tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte waganu na mehia tũtũranagia na andũ aganu tũtũranagia na ahoi mĩhianano
tũranaga na andũ matetigĩrĩte kiugo gĩaku, no nĩ twahoya twamũranie nao, nĩ twahoya tũtigithũkanie na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, na ithuĩ arĩa tũkũhota gwĩtigithũkania nao twĩtigithũkanie nao, tondũ gũtirĩ macoki matũkundanĩtie na andũ aya, gũtirĩ macoki matuohithanĩtie na andũ aya, gũtirĩ ikunda tũnyitithanĩtio nacio nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtiramakania hoi mĩhianano arĩa me bamĩrĩ-inĩ, gũtiramakania hoi mĩhianano arĩa marĩa marika maitũ, tũtikuohithanio nao ona atĩa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga wĩ mũtheru, na ndera kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩamũkĩre hinya mwerũ, ndera kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩ thibitarĩ kĩamũkĩre kũhona, ndohora mĩhĩndo yothe ya ndaimono ĩrĩa yohete andũ aku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo, ndaria ũhotani waku, ndaria thayũ waku, arĩa mairagio ngoro nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa kwambararia Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki, tũtiĩtigithĩria na tũtikugũkwo na tũtiĩcenjia ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Kirie godira, yaro
roho akirie kwambata niguo rwimbo ruratwira. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ wa Ngai witũ, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 27. Tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 13, tũthiĩ na mbere ona korwo nĩtwakinyĩte 15, tũcokere hanini nĩgetha tũtwarane hamwe. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 13 na ũkue ndũmĩrĩri ĩno ĩ yaku, ũkue raini ĩno ĩ yaku we mwenyewe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kaĩ mũgũgĩkua nĩ ũndũ kĩ we mwene na andũ aku? Ta kua raini ĩno ĩ yaku we mwenyewe na andũ aku. Bwana asifiwe sana. Nyonaga kũngĩgĩa na occasion irarĩhio, gũtuĩkaga mũrarĩhio 2,000 per head. Tũkũrarĩhwo atĩa 2,000 per head? Na ũkoraga maũndũ marĩa mararĩhĩrwo maũndũ ma gũthiĩ ũtinde ũgĩtheka, na ũkoragwo arĩ roho wa Afilisti, na makũraga andũ a Ngai maitho kũu, tondũ nĩ ũkoraga kũu kũrarĩhwo per head, ona ahunjia makĩrĩ o kuo, ahunjũria makĩrĩ o kuo, ahunjũria mekuo, ahunjia mekuo, ahunjĩrio mekuo, kũrĩ andũ a mĩthemba yothe. Ndĩrenda ũnyite ũndũ ũyũ wĩ waku. Nĩ kũrĩ maũndũ maku personal. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ maya maku personal, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda ũmoe kaũndũ kau gaku ũkoragwo ũhithĩte. Bwana asifiwe sana. Ũtendaga mũndũ ũngĩ amenye, ũtendaga mũndũ ũngĩ akorwo ho. Raini ya 13 thĩinĩ wa Jeremia 27, ũthikĩrĩrie mũgambo ũyũ, ũwoe wĩ waku. Na harĩa ũigaga indo ciaku cia bata, harĩa ũigaga dokumenti ciaku iria cia bata mũno, ũige dokumenti ĩno ho, ũige mũgambo ũyũ ho, ũige kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ho. Kaĩ mũgũgĩkua nĩ ũndũ kĩ we mwene na andũ aku, na ũndũ wa kũũragwo na rũhiũ rwa njora na ng'aragu ona mũthiro, o ta ũrĩa Jehova arĩtie ũhoro wa rũrĩrĩ rũrĩa ruothe rũgatungatĩra mũthamaki wa Babuloni. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũyũ ndĩrenda ũigue no ũnyite tondũ nĩ wĩyũĩ, ũtaũkwo nĩ tondũ nĩ ũremenya. Mũgambo ũyũ ũkue na Ngai agũteithie, ũige handũ harĩa ũigaga indo ciaku cia goro, na wĩyũrie atĩrĩrĩ, kaĩ niĩ ngũgĩkua nĩ ũndũ kĩ? Kaĩ niĩ ngũgĩkua nĩkĩ? Hamwe na andũ a nyũmba yakwa rĩ, ngũkua nĩkĩ? Ngũthira nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩ, nĩkĩ kĩrakĩnjũraga? Nĩkĩ kĩranduta thĩ ĩno ya Ngai? Nĩkĩ kĩranjeheria? Nĩkĩ kĩu kĩna hinya gũkĩra guoko kwa Ngai ũrĩa wendete? Nĩkĩ gĩkĩ kĩna hinya gũkĩra guoko kwa Ngai ũyũ ndĩrahunjia na ngari ũhoro wake? Kĩu kĩharĩrĩirie kũnduta muoyo, kĩu kĩharĩrĩirie
kũnyingĩria ruo-inĩ ta ũrĩa Uria aingĩririo ruo-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Daudi arĩ na hinya, na nĩndakwĩrire ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Daudi arĩ na ũhoti wa kuoya nginya mũtumia wa Uria ona atoragithĩtie mũrũme. No tondũ, na no ngũcokera rĩngĩ, athamaki maitaga thakame na moko mene. Athamaki nĩ gũtũmana matũmanaga gũthiĩ gũkoraganwo, no nĩwe ũrakũraga. Athamaki nĩ kuga moigaga njehereria ing'ania kana ndehera ing'ania. Mũthamaki Daudi agĩathana mũndũ gwĩtwo Uria aikio harĩa mbara ĩcacĩire mũno, aikio harĩa mbara ĩritũhĩire mũno, nigetha guoko gwake gũtikae kuonekana, no igũrũ nĩrĩrona mũcoro ũcio wothe ũrĩa ũhana. Nĩ njũĩ mũrĩ acori mũno inyuĩ mũitĩ-inĩ cia thamaki. Nĩ njũĩ mũrĩ ũgĩ mũno inyuĩ mwĩna hinya na ũhoti mawabici-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ gũikia ndama wega. Ona no njũĩ nĩ mũĩ nĩ gwĩtua mwĩtuaga mũtiũĩ atĩ Ngai witũ ndendete kũragana. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ nĩ gwĩtua mwĩtuaga mũtiũĩ atĩ Ngai witũ nĩ oigĩte mũtikanoragane, mũtikanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ gwĩtua wĩtuaga atĩ ndũĩ. Daudi akĩmenya nĩ tondũ mũka wa Uria nĩ mũthaka, nĩ kũraga ngũraga Uria, nĩ kũmũikithia ngũmũikithia mbara-inĩ nigetha akue, tondũ ndehota kwĩgita mĩguĩ, ndehota kwĩgita hiũ cia njora, ndehota kwĩgita ũndũ wothe angĩkorwo agereirio thĩinĩ waguo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩnyitwo na igenyo makaigĩrĩrwo igenyo nĩ mbara. No ũkoragwo wĩ mũcore wega mũno, tondũ andũ aya nĩ moĩ gũikia ndama. Andũ aya ndĩrakwĩrire nĩ macoraga na mahũthagĩra benjũ ĩtagwo HCB. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ kiugo kĩa Ngai kĩratũria, kaĩ mũgũgĩkua nĩ ũndũ kĩ? Gũtirĩ na ũndũ mũiganu wa gũtũma ũkue we na ndũgũkua. Gũtirĩ na ũndũ mũiganu wa gũtũma niĩ ngue hamwe na nyũmba yakwa na tũtigũkua. Gũtirĩ na ũndũ na gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa gũtũma ciana citũ ikue, ona ihetwo bangi na ikaheo ndawa cia kũrebia na ũrogi mũingĩ wa njohi cia gĩko. Bwana asifiwe sana. Ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo ũgocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Kaĩ mũgũgĩkua nĩ ũndũ kĩ? Ona mwaikio mbara harĩa ĩcacĩire mũtiĩthira. Ona ndaikio mbara-inĩ harĩa ĩcacĩire niĩ ndigũkua. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũkararia. Gĩkuũ kĩrĩa gĩthugundĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, gĩkuũ kĩrĩa gĩthugundĩtwo nĩ athamaki na andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, tondũ nĩ mehĩtĩire Uria, nigetha moye akao, nigetha moye atumia ao. Nĩ ihinda rĩa gũkararia, na ti gũthiĩ kuga ũigĩrwo security ati maisha yako iko hatarini. Nĩ kwaria na mũraika ũrĩa ũrĩ ũhoti, mũraika ũrĩa ũrĩ hinya, na gwĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai ũgitagĩra na Ngai ũmenyagĩrĩra. Ũguo we ndũgũkua. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na Ngai aronjiguĩrĩra tha.
kai mũgũgĩkua nĩ ũndũ kĩ we mwene na ona andũ aku? Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Tareke ngwĩre, gũtiramakania wĩna mũrimũ ũrĩkũ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, kai ũgũgĩkua nĩ ũndũ kĩ? Githĩ gũtirĩ hinya wa kũhonania? Githĩ gũtirĩ hinya wa gũtheria? Githĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno to njigũ? Bwana asifiwe sana. Thakame ĩno githĩ ndĩrĩ o wĩra-inĩ wayo? Thakame ĩno githĩ ndĩrĩ na ũhoti wayo? Thakame ĩno githĩ ndĩrĩ na hinya wayo? Bwana asifiwe sana. Ndathĩrĩria gũtherio wĩ nĩ thakame ya Gatũrũme. Thakame yaku ndamĩtheria na thakame ya Gatũrũme. Thakame yakwa ndĩmĩtheretie na thakame ya Gatũrũme. Ciana ciaku tũcitheretie na thakame ya Gatũrũme. Ũtũũro waku ndĩũtheretie na thakame ya Gatũrũme. Na ngetĩkia wĩ mũhithe na ndũgũkinyĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Na ngetĩkia wĩ mũhithe na ndũgũkua. Na mũtige guoya mũndũ wathecetwo cindano no tathecetwo. Mũtige guoya, ũguo nĩguo ndamwĩra. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũgitĩra na nĩ gĩkũmenyerera. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũgitĩra na nĩ gĩkũmenyera, na mũtige kũguoyohio kana kũguoyohania. Mwĩtĩkie gwĩ thakame ĩtheragia. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtũũrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũikario nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai. Kai mũgũgĩkua nĩkĩ? Ko gũgĩkua nĩkĩ we hamwe na andũ aku? Thakame ĩno ĩtagĩtoretio. Thakame ĩno ĩtakĩagĩte hinya. Thakame ĩno ĩtakĩagĩte ũhoti. Ĩno akĩrĩ thakame ĩtahana thakame ĩyo yaku. Netahana thakame cia ndirahũgĩ na mbũri na ndutura na ng'ombe kana ndegwa. Ĩno nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gatũrũme ka Ngai, gatũrũme karĩ riri, thakame ĩrĩ hinya. Mũheani kĩrĩra wa kũgegania Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe akuĩrĩire. Nĩwe akuĩrĩire. Nĩ niĩ akuĩrĩire. Ĩtĩkia ũyũ watũkuĩrĩire nĩ ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũhotani wa Ithe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukae kũnyarara kana kũira thakame ĩno ya mũrũ wa Ngai. Ndukae kũhũthia kana kwaga kuoya kiugo gĩkĩ gĩaku personal. Tondũ ũru wothe ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ ndaimono, raini ciothe iria Saitani aracora nĩ ihingĩtwo nĩ thakame ĩno ya mũrũ wa Ngai. Kai mũgũgĩkua nĩ ũndũ kĩ? We mwene ona andũ aku. Ona nginya gacũcũ kau gaku nĩ kagitĩre nĩ thakame. Mũrũguo ũcio waku ũtendaga kuona kana mwarĩguo ũcio ũtendaga kuona nĩ mũgitĩre nĩ thakame. Ona ũcio wendaga kuona nĩ mũgitĩre nĩ thakame. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩgitĩrĩtwo nĩ thakame ya Gatũrũme. Nĩ kĩgitĩrĩtwo nĩ hinya na ũhoti wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ gitĩrĩtwo nĩ thakame ya Gatũrũme. Thakame ĩrĩ ũhoti na thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩrakwĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona korwo wĩna mũrwaru, mami wanyu, baba wanyu, mwana waku wĩ ICU, ndegũkua. Akorwo famĩlĩ nĩ marambĩrĩirie gũthagathaga ũhoro wa macakaya, mere nĩ gwakanjwo. Okorwo nĩ marambĩtie kũrĩra kana kũrũhia, nĩ gũkena tondũ nĩ kũrĩ andũ makenagĩra ũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
nĩ kũrĩ andũ makenagĩra ũru. Mere gĩkuũ nĩ gĩathatio nĩ kiugo kĩa Ngai. Gĩkuũ nĩ kĩeherio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na he kiugo ndoigĩte nĩ ngũmwĩra. Ũiguaga andũ makiuga acio mendete ũru, ũcio rĩ makenagĩra ũru ta borithi. Borithi nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Borithi nĩ marahonoka na makoimbũra na makoiga Jesũ nĩ Mwathani. Mĩarie mwe ndamwĩrire ithuĩ ta andũ a Ngai tũtirĩ a kũmĩaria. Ũcio akenagĩra ũru ta borithi. Ta reke ngwĩre, ũngĩmakuhĩrĩria no ũmenye matikenagio nĩ ũru ũcio. Ũngĩmakuhĩrĩria no ũmenye ona rĩrĩa accident yekĩka mokaga magĩthũaga mĩtwe. Maigua hatirĩ mũndũ wahutio kana wathira no ngari ũkona mahũmũka. Na nĩwe metire ũcoke uge makenagĩra ũru ta borithi. Te ũru woneka borithi hau na nĩwe metaga. Macererwo hanini ũkambĩrĩria inegene ta maigĩtwo patrol nĩ ũndũ waku. Bwana asifiwe sana. Mĩarie mwe ta andũ a Ngai tũtibatiĩ kũmĩtamũkaga. Ĩyo nĩ mĩario ya andũ a ndũrĩrĩ. Kũu borithi nĩ kwĩna andũ marahunjia Jesũ Kristo, andũ matũrĩtio nĩ ũthingu na ũtheru. Andũ maiganagwo nĩ mĩcara yao. Kũu ũrona gwĩ kũũru to ũkona nĩ kwega gũkĩra makanitha-inĩ. Tondũ na makanitha-inĩ waganu ũkĩrĩ okuo. Kana tiguo andũ a Ngai. No borithi kuonekaga tarĩ kuo nyina wa maũru akoragwo. Gũtirĩ kũndũ kũu kũrĩ athuri ene metigĩrĩte Ngai, atumia ene metigĩrĩte Ngai, andũ ega marutaga wĩra na ngoro theru na meciria mega metigĩrĩte Ngai, na kũrĩ o andũ ũru. Kanitha-inĩ kũrĩ athuri ega metigĩrĩte Ngai, atumia ega metigĩrĩte Ngai. Kanitha-inĩ ũcio wa Ngai, kanitha-inĩ ũcio wa Ngai kũrĩ athuri ũru, kũrĩ atumia ũru. Bwana asifiwe sana. Kambuni-inĩ ĩyo yanyu ũrutaga nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte Ngai, kũrĩ andũ matamenyanagia kambuni-inĩ ũyũ na kũu ti borithi, na kũrĩ andũ ũru ona no agũitĩra thabuni hau ũkĩ ũciraindĩte ũgwĩte ũkĩhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Kambuni-inĩ ũyũ yanyu kũrĩ mĩici kũu, kũrĩ mĩici mĩũru. Kwanja ũkorwo nĩ biacara ya family, ũkoraga nĩ harĩ gĩkazini gĩaku gĩici piũ, no nĩkĩo kĩendetwo nĩ your brother ũcio ũiyaga, ũcio ũigĩte wĩra. Ũgakoraga ona biacara ya family mũndũ arahuria na hake. Ũguo no taguo, no ũguo nĩguo thĩtari. Bwana asifiwe sana. Ũguo mĩario yo tũrĩka na mĩario ya ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai tũtigane nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaĩ mũgũgĩkua nĩ ũndũ kĩ we mwene ona andũ aku, na ũndũ wa kũũragwo na rũhiũ rwa njora na ng'aragu ona mũthiro, o ta ũrĩa Jehova arĩtie ũhoro wa rũrĩrĩ rũrĩa ruothe rũgatungatĩra mũthamaki wa Babuloni. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩekũreka kiugo gĩkĩ kĩhinge thĩinĩ wakwa na thĩinĩ waku, na Ngai ũconfirm kiugo gĩkĩ, tondũ thĩ ĩno nĩĩtahĩtwo nĩ mũcukani, thĩ ĩno nĩĩtahĩtwo nĩ Nebukadinezaru, thĩ ĩno nĩĩtahĩtwo, matũũra nĩmatahĩtwo. No ona wĩ moko-inĩ ma Nebukadinezaru ndũgũkua, ona ndĩ moko-inĩ ma Nebukadinezaru ndigũkua. Bwana asifiwe sana. Ona wĩ ruo-inĩ rũrĩkũ ndũgũkua, na Ngai nĩegũconfirm kiugo gĩkĩ
thĩinĩ waku no korwo arĩ ũndũ waku wa hitho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaĩ mũgũgĩkua nĩ ũndũ kĩ we mwene ona andũ aku? Niĩ ndigũkua hamwe na nyũmba yakwa, ciana ciakwa itigũkua, na ngĩtara ciana cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho itigũkua. Ndũgamĩte mwanya-inĩ ta mũthĩnjĩri, ndĩ mũthĩnjĩri, ngaregana mĩoyo yanyu. Bwana asifiwe sana. Ngoiga nĩ mũgũtũũra na ngaratha gũtũũra, nganĩrĩra ngoiga nĩ mũkũhotanĩrwo. Nebukadinezaru one na hinya na atarĩ, inyuĩ mũtikũrĩra arĩa angĩ makĩrĩra, mũtigũkaya arĩa angĩ magĩkaya, na mũtigũkinyĩrĩrwo nĩ gũikio ũgwati-inĩ wa mbara nditũ ta Uria, tondũ mũtiĩhota kwĩgita hiũ, mũtiĩhota kwĩgita matimũ ma andũ arĩa arũi mũno, ma andũ arĩa ogĩ mũno. No igũrũ rĩrĩ nĩ Ngai ũkũmũgitĩra, nĩ Ngai ũkũgitĩra, nĩ Ngai ũkũgitĩra kĩgongona gĩake, nĩ Ngai ũkũgitĩra kanitha wake, nĩ Ngai ũgũkũgitĩra we rũcinĩ rũrũ, na kiugo gĩkĩ gĩtũũre tene na tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũkũgitĩra mũthuri waku, ona korwo ũtarĩ ũrahika wĩna mũthuri, Ngai egũkũrehera. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũgũkũgitĩra tondũ kiugo gĩake kĩroiga. Kaĩ mũgũgĩkua nĩ ũndũ kĩ? Tigai kũmakio nĩ Nebukadinezaru, tigai kũmakio nĩ ũkaru wake, tigai kũmakio nĩ ũhinya wake. Nebukadinezaru ũyũ waikarĩirio gĩtĩ nĩ Jehova, Jehova ũyũ nowe wamũrutire akĩmũtwara gĩthaka, akĩmũtua nyamũ, na aihũgagio na ime rĩa matu-inĩ, na mũtitũ kwĩ nyamũ nyingĩ. Nĩ kũrĩ giraffe, nĩ kũrĩ wambũi mĩrĩndũ, na ndimenyaga wambũi mĩrĩndũ etagwo wambũi mũrĩndũ nĩkĩ. Nĩ kũrĩ nyamũ nyingĩ cia gĩthaka, nĩ kũrĩ njogu na indo iria ingĩ. Na icio njogu cia gĩthaka ona cio ciarũthĩrĩria Nebukadinezaru cionaga mahana-inĩ. Icio njogu cia mũtitũ, icio wambũi mĩrĩndũ cia mĩtitũ citiaharacire mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru, tondũ nĩ Ngai wamũtũmĩte gĩthaka. Ũguo rĩu nawe mũndũ ũraheo thamaki rũcinĩ agacoka agatuo nyamũ, ndagakũmakie agirie ũtungate Ngai, ndagakũmakie ũtige gũtungata Ngai ũrĩa ũrĩ hoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ũgarũraga ngoro ya mũthamaki akamĩtua ta ya nyamũ, na akamũtwara gĩthaka agetũũria kuo Nebukadinezaru. Nĩ Ngai ũrĩ hinya gũkĩra athamaki othe a thĩ. Nĩ kũrĩ na athamaki megũconorwo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa mũthenya barigici, na megũconorwo gũtarĩ nduma, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩyonagĩra, tondũ wa kuna na gũkararia uge wa Ngai. Ndamwĩrĩte tene mũno na ngĩmwĩra nĩ gũkwambĩrĩria kũmenyekana athamaki arĩa metigĩrĩte Ngai na arĩa matetigĩrĩte Ngai. Ndamũtangathĩire tene mũno, na nĩ mwambĩrĩirie kuona ũguo. Arĩa mekũhĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme, arĩa mekũhĩtũkia ihiko cia atumia gwa atumia, matirĩ mũbango-inĩ wa Ngai, me mũbango-inĩ wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa gũconorwo rĩa kinya, ariũ na arĩ ithe witũ. Ihinda rĩa mũthiro ũrĩa Jehova arĩtie ũhoro waguo rĩa kinya. We ndũgũkua, nĩ ciana cia thamaki igũkua,
nio megukua nio meguthira tondu wewe wa Ngai munene gukira uthamaki ucio me thiini waguo. Bururi wa Babuloni ndwarugamire ona Nebukadnezaru egithaka. Bururi wa Babuloni no wathire na mbere ona Babuloni no yakenaga no yariaga na no yanyuaga no muthamaki wao atuirwo ndegwa kuria. Muthamaki wao atuirwo wambui murindu, atuirwo giraffe, atuirwo muruthi. Na Ngai uyu ni Ngai utathakagwo nake. Uyu ni Ngai utari itheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ati kai mugugikua ni unduki we mwene ona andu aku na undu wa kuragwo na ruhiu rwa njora na ng'aragu ona muthiro. Bwana asifiwe sana. Ikeno iria irakenwo cia kunyururia Ngai uthikiririe no nyite wega ni cia sekendi nyinyi, ni cia ndagika nyinyi, ni cia thikũ nyinyi, ni cia mĩeri mĩnyinyi, ndikuga mĩaka. Bwana asifiwe sana. Ikeno iria irakenwo ni andu makinyururia Ngai ndakwira ni cia sekendi nyinyi na wandike handu ni cia ndagika nyinyi, ni cia thikũ nyinyi, cia ciumia nyinyi, cia mĩeri mĩnyinyi, ndoiga ndikuga mĩaka. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Muthiro, ng'aragu, Bwana asifiwe, hiũ cia njora ithuĩ itigũtũkora. No nĩ twaikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ariũ na ithe witũ na twaikara tũmenyereire mathani ma ũrĩa ũrĩ hinya. Twaikara tũmenyereire kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Twaikara tũmenyereire ũthamaki wa Ngai. Ũguo ndũgetigĩre. Ndukae gwĩtigĩra na kiugo gĩkĩ ũkĩige ngoro-inĩ yaku mũno no kĩararamia ũrĩa ũkwenda. Ndagĩathĩrĩria kĩingĩre thĩinĩ waku ta taranda ũkĩaramia ũrĩa ũkwenda. Wĩna raiti yaku ga ploti ciaku itiethira, wĩna raiti yaku ga ploti ciaku nĩ ikũrĩka o kiugo-inĩ gĩkĩ, wĩna raiti yaku ga nĩ ngũtungata Ngai na hinya wakwa wothe. Ciana ciakwa itigũkua. Tũroigire tũingagĩrie ciana citũ magongona-inĩ, tũingagĩrie ciana citũ cianake magongona-inĩ marĩa tũrutaga. Na ndĩramakire mũno tarĩu mũthenya wa ira no andũ erĩ tu marandĩkire rabobaringi ĩno ndĩraruta nĩ yakwa hamwe na ciana ciakwa thimũ-inĩ. No na waga kwandĩka, andĩka ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ na warie ciugo icio ciĩ rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. O haha tukĩiga ciugo ici kana kiugo gĩkĩ ngoro-inĩ citũ, Bwana asifiwe, ĩra Ngai kĩrĩa kĩnjĩgie gĩtikũnũhwo nĩ ndaimono. Maciara ma nda yakwa matikũnũhwo nĩ Saitani, anake akwa matikũnũhwo nĩ Saitani, airĩtu akwa matikũnũhwo nĩ ndaimono. Nĩ ndarega niĩ. Bwana asifiwe sana. Kai mũgũgĩkua nĩ ũndũ kĩ we mwene ona andũ aku? Nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Hiũ iria ikuagwo nĩ andũ arĩa moraganaga, Ngai nĩ egũciagithia hinya. Mĩcinga ĩrĩa ĩkuagwo ĩkaratha andũ arĩa marathanaga, Ngai nĩ ekũmĩagithia ũhoti. Tiga rĩu icio mĩhĩndo ĩrĩa ĩitaga na andũ, Ngai nĩ ekũmĩagithia hinya. Ndawa iria inyuagwo andũ magathira, Ngai nĩ egũciagithia hinya. Ngai arwagithia hinya ona ũngĩkorwo worotereirio mĩcinga, agithie mĩcinga ĩyo hinya. Ngai arwagithia hinya rũhiũ rũrĩa ruoetwo igũrũ rũgũteme nĩgetha ũthire. Ngai arwagithia hinya ndawa iria ciĩkagĩrĩrwo andũ irio-inĩ makarĩa magakua, tondũ Ngai e wĩra-inĩ kũrĩ kanitha wake. Ngai e wĩra-inĩ kũrĩ mũndũ wake.
mwathani arogocwo. Kungikorwo kuri micinga injorotereirie, Ngai ni agithie hinya. Kungikorwo kuri banga woetwo iguru undemeni hamwe na nyumba yakwa, Ngai ni agithie hicio hinya. Kungikorwo kuri ndawa ingituma no wikirirwo irio-ini, Ngai ciagithie hinya. Uguo tutigukua, onawe uguo no uguo. Bwana asifiwe sana. Nitwaiguanira kanitha wa Ngai. Kai mugugikua ni undu ki we mwene hamwe na andu aku, na undu wa kuragwo na ruhiu rwa njora na ng'aragu, ona muthiro, o ta uria Jehova aritie uhoro wa ruriri ruria ruothe rutagatungatira muthamaki wa Babuloni. Bwana asifiwe sana. Uguo ndugukua. Na tareke ngwire, ona wang'urikio ni mwana waku igana kwa igana, kwanja wi wa kigongona giki, riri ti ihinda ria kumuruma, riri ti ihinda ria kumuorota, ni ihinda tu ria kumwenda. Tondu turathoma uhoro wa gukiririria, ni turathoma uhoro wa witikio. Bwana asifiwe sana. Ona kurora uguo ahingite ritho rimwe, agakuria sasa mambo nafikirianga nini, si unajuanga mimi ni mtu mzima. Ai, doka make akire mugima gugukira, akire yo musiari toka maya, najua mama, najua wewe ni mtu mzima, lakini mimi ni mama yako. Bwana asifiwe sana. No gakiririria muno, no kuiga ona wakorwo ni ukujokeria uru ndwikua. Ni ihinda ria guthara ona aria mariega na aria marioru aitu, ni ihinda ria kumathara. Bwana asifiwe sana. Gutiri mundu wathiriirio kwa ngoma. Gutiri mundu wathiriirio kwa ngoma. Mwanake ucio waku urakugio tukuna muthenya ndathiriirio kwa ngoma. Mwiritu ucio waku urakugio tukuna muthenya ndathiriirio kwa Saitani. Wina right ya kurega nake. Amen. Wina right ya kuga ni ndarega ari na rithe gitu. Na ni ihinda ria kwambarara na iguru muno, tugocete gaturume, tugocete Ngai uri uhoti, tuge ni thank you Ngai wa iguru, tondu muthenya wa umuthi ni watu confirmera ati tutigukua. Wagikua we mwene na andu nyumba yaku niki? Eheria iguoya thiini wanyu, eheria iguoya ni iherithia, mutigetigire mundu onao. Ona gikorwo na kirauni nyanya mwene uyu inya no uyu inya, na haha mbere ndukamakio ni mundu. Bwana asifiwe sana. Ndukamakio ni mundu ona angikorwo ari no karu ta wa Nebukadnezaru, ona angikorwo ari na hinya wa gwatha mabururi mothe ta Nebukadnezaru. Amen. Ndakae gukumakia kana gukuguoyohia. Makio ni Ngai uria wendete, makio ni kiugo giki kiratwikira hinya rucini ruru, tikai tugugikua ni undu ki. Mwathani arotuiguirira tha. Makio ni uthamaki uria wi thiini waguo, tondu ni uthamaki utari wa guthira, ni uthamaki wa gutura. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. Ni mugutura muoyo na ni mukugocithia ritwa ria Ngai. Na gwiciria laini iyo ni wameandika na capital letter ngoro-ini yaku, meciria-ini maku, no mige haria uigaga indo ciaku cia bata. Kiugo giki ukige haria uigaga title deed ciaku, hau tutikwanirira. Amen. Na riria ndicera gwaku ni uri nyoni haria uigaga indo ciaku cia bata, no igua tabe muigai ni uri nyoni haria uigaga tu title deed twaku, haria uigaga tu pesa turia tutari tubunje,
tondu ni hari ha maciringi kabakuri ka maciringi ga gwaku ni njui gakoragwo kitchen ga silver kau ke hau uguo no ni hari riri tuindo tweheragio hau maciringi-inĩ tukaigwo handu hega. Bwana asifiwe sana. Ugatubanga wega no igwe njokira hau nĩ njũĩ he harĩa ũiga tũindo twaku twa bata mwĩna njũĩ cikĩaria na Ellen Mũcene na Mĩrĩgĩtũ tũindo tũu na hana ndũng'ũ na githĩ mũtiona harĩa mũtũigaga Mĩrĩkaguma githĩ nduona harĩa ũiga tũindo tũu nĩ cera nĩ ndĩcũthĩrĩria we nyone kana ũiganagia indo o ũguo menyagĩrĩra indo ciaku cia bata o ũguo ũmenyagĩrĩra indo ciaku cia bata menyerera kiugo gĩkĩ no kĩingĩrie nginya kũrĩ mũrũguo ũkĩingĩrie nginya kũrĩ mwarĩguo na mũgendi wa gatatũ rĩ ũkĩingĩrie indo-inĩ ciaku. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũkĩingĩrie hau tondũ ũguo nĩguo gũgũikara. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ akwendete. Reke tũthome laini ya 14 thĩinĩ wa Jeremia 28 laini ya 14 ĩtagwo Safer box Safer Oguga nĩ Safer ĩrĩa hingũragwo Kenya ĩtarĩ yona kacabi ti kũrĩa ciaigirwo hingũra ti hinge gũkũ Kenya nĩ kwega tondũ nĩkuo tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtikanaigue ũhoro wa anabii arĩa mamũheaga ũhoro makamwĩra atĩrĩ mũtigatungatĩra mũthamaki wa Babuloni nĩ ũndũ ũrathi ũcio mamũrathagĩra nĩ wa maheni. Ngai witũ nĩ atũteithie tũtigathikĩrĩrie andũ arĩa marĩ ng'ano cia maheni. Andũ arĩa marĩ ng'ano cia maheni tũtikamathikĩrĩrie. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Harĩ ũndũ woka ũngĩkorwo wĩ hau na no ũhote kũgweta kiugo harĩ mũhunjia wendete. Bwana asifiwe sana. Ngai andehera mbica ya hunjia mekĩrĩtwo lori-inĩ ya thigari tanyu ya bangi na tanyu ya thigara. Rekei tũririkane kanitha wa Ngai na nĩ hinya umĩte mabũrũri ma nanja nĩgetha ũthatie kiugo kĩa Ngai. Tũheo rwĩmbo o harĩa ũrĩ. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ. Ũririkane mũhunjia wothe Ngai egũgũteithia waragie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũmũgwete na rĩtwa rĩake. Mũririkane kanitha wa Ngai. Mbica ĩyo ndareherwo nderũhoera andũ aya. Hoerai andũ aya. Namwe nĩ ndareherwo mbica ciao na marĩtwa nĩ andũ ndĩramenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũingĩra ihoya-inĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ hĩndĩ wa kinya. Tũhoere kanitha wa Ngai. Nĩ tũheo rwĩmbo.
mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani.
Ngai nĩ tondũ wa ũhoti waku na nĩ tondũ wa hinya waku. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai na ndetĩkia nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Nĩ ũguũragia maũndũ marĩa marathugundĩrwo hitho-inĩ, ũkamarehe kĩoneki-inĩ igũrũ rĩa andũ aku, magataũkwo na makamenya nĩgetha kiugo kĩhinge ndũhithaga andũ aku ndundu. Thugundo ciothe irathugundwo cia ũru igũrũ rĩgiĩ kiugo gĩaku, Jehova tũiguĩrĩre tha. Mbara iria iharĩrĩirio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩgetha marũe na makanitha, Jehova kaunti ciothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra ndungata na ngombo cia wĩra waku tha, no mahotanĩre Ngai. Wanjĩra ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kanitha kĩũmbe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hotithia na ũhe ũhoti na ũhe ũmenyo. Ndĩ moko-inĩ maku, we Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene hinya, tondũ wĩ Ngai. Kanitha ciothe iria ikũgocaga na manaroho, arĩa makwendete na arĩa moimbũraga makoiga Jesu Kristo nĩ Mwathani, arĩa marĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma matongoragio nĩ kiugo gĩaku, arĩa marĩ matũũra-inĩ na makaunti-inĩ matiganĩte, marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya handũ wa rũma, Jehova rũa mbara ciao. Wanjĩra na mũgambo mũnene thaithane nĩ tondũ wahunjia maigana ũna arĩa warehe mbere yakwa Mwathani. Ndũrĩ wanjarĩria nao ona ndũrĩ wandũma kũrĩ o, no nĩ ndanyiha mũrĩithi mwene thayũ, nĩ ndanyiha mũno mũrĩithi mwene ũhoti, nĩ ndanyiha mũno we ũtahithaga andũ aku ndundu. Ndũkareke andũ aya makinyĩrĩke, ndũkareke indo ciao ikinyĩrĩke, ndũkareke ciana ciao ikinyĩrĩke. Wanjĩra nĩ kũrekererie roho wa matharaũ, roho wa thoni, na nĩ roho mũũru wa kuma kusimu. Angĩ megũkora ngari cia thirikari irũgamĩtio nyũmba-inĩ ciao, na angĩ nĩ megũkora irũgamĩtio makanitha-inĩ. No we wĩ Ngai, ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana gũthĩnĩka kwa mũrũguo, na nĩwe mũthuri wa kanitha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Toka kore we Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ore tha nyingĩ, niwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera
ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno Mwathani arogocwo muno. Ngai niwe weheragia ruo na ndiwe weheragia mathina, niwe weheragia muthiro tondu ni Ngai. Atungatĩri othe o haria mundu ari Ngai akuririkane, aria mari kaunti-ini ya Mombasa, aria mari kaunti-ini ya Nairobi, aria mari kaunti-ini ya Naikuru, Kiambu, Eldoret, kaunti ciothe nginya ya Murang'a, Nyeri, Embu. Ngai ahotanire ndungata na ngombo cia wĩra wake, na tondu muthiro ni murekererie. Ngai atuhithe na mahithe
hamwe na nyũmba ciao. Ndũkanakenerera mũndũ rĩrĩa arona ũru, ndũkanakenerera mũndũ rĩrĩa arona thĩna, na rĩrĩa ũndũ waguũrio na wonekana nĩ kũrũgama mwanya-inĩ na gũthaitha Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Reke tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Nĩ twathoma laini ya 14 na twaigua tũtigathikĩrĩrie ũrutani wa maheni. Tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 twathomete nĩ gũcokera tũgũcokagĩra hanini nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. Nĩ gũkorwo ti niĩ ndĩmareketie, ũguo nĩguo Jehova ekuga, no nĩ kũratha marathaga ũhoro wa maheni makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa, nĩguo ndĩmũrutũrũre ta mamũrathagĩra, ndĩmũrutũrũre ta mũikĩtio na kĩano, na nĩgetha mũre o kũra inyuĩ ene ona anabii acio mamũrathagĩra maũndũ. Andũ arĩa marĩa Ngai kũna nĩ mekũnyarirĩka, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ya tene no kwarĩ na Jesũ Bali, no kwarĩ na Jesũ Justo, na no mendereithagia maũndũ na mbere. Na acio matiambirwo mũtharaba-inĩ, acio matiarugirwo na nyũngũ, acio moimaga Bali Jesũ thutha, na acio matiambirwo mainamĩtie mĩtwe. Amen. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 16. Ningĩ ngĩcoka ngĩaria na athĩnjĩri Ngai ona andũ acio othe, ngĩmera atĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, menyai mũigue mahoro ma anabii anyu arĩa mamũrathagĩra maũndũ makamwĩra ũũ atĩrĩrĩ, indo cia nyũmba ya Jehova itigairie hanini icokio handũ hacio irutĩtwo Babuloni, nĩ ũndũ nĩ ũhoro wa maheni mekũmarathĩra. Nĩ ũndũ wa maheni mekũmarathĩra, tondũ indo cia nyũmba ya Jehova ũririkane, Bwana asifiwe sana, nĩ kũrĩ indo ciatigirwo, nĩ kũrĩ ciakuirwo na kũrĩ citakuirwo, na rĩu haha nĩwona ũrathi nĩ wacenjia. Tarekei tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17 na 18 nĩgetha tũnyite. Menyai mũmaigue, nĩ kaba mũtungatĩre mũthamaki wa Babylon mũtũre muoyo. Tondũ maheni nĩ maingĩhĩte mũno. Kaĩ itũũra rĩrĩ rĩngĩgĩkira ihoru nĩ ũndũ kĩ? Ndũkareke itũũra rĩkire ihoru ona hanini. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũrathomete ira kamũra-inĩ ka 19 na tũraigua itugĩ cia hekarũ, ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango, ona nyamũ iria ihana ngari, ona indo iria ingĩ iria itigarĩte gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ, icio mũthamaki wa Babylon ndekwamba gũthiĩ nacio. Teke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18. No rĩrĩ, mũngĩkorwo ti itherũ nĩ anabii na ũhoro ũrĩa menaguo ũkorwo nĩ wa Jehova rĩ, nĩ magĩthaithe Jehova mũnene wa ita, nĩgetha indo iria itigarĩte nyũmba ya Jehova, ona nyũmba ya mũthamaki wa Juda, ona gũkũ Jerusalemu itigatwarwo Babuloni. Ketambe tũkinyie hau, tondũ haha tũngĩkĩria andũ nĩ tũkũũrĩrwo na nĩ tũgũtuĩka ningĩ ta tũrateng'eria mũno maũndũ. Tareke twĩcirie ũhoro wa kamũra-inĩ ka 18 tũcokete na thutha, atĩ no rĩrĩ, mangĩkorwo ti itherũ nĩ anabii, angĩkorwo ti itherũ nĩ anabii na ũhoro ũrĩa menaguo ũkorwo nĩ wa Jehova rĩ, nĩ magĩthaithe Jehova mũnene wa ita, nĩgetha indo iria itigarĩte nyũmba ya Jehova, ona nyũmba ya mũthamaki wa Juda, ona gũkũ Jerusalem itigatwarwo Babuloni.
mukano uyu wekirwo ni undu ki? Mukano uyu wekirwo niki ariu na arithe witu? Andu acio ri ni a Jehova, andu acio ni a Ngai, andu acio matungataga Ngai wi muoyo na maragithinika niki? Maranyaririka niki? Maragerera ruo-ini niki? Maragerera thina-ini niki? Na angĩkorwo andũ nĩ a Jehova ri, no mathaithe Jehova, no makaire Jehova Ngai wa iguru na atuĩke wa kũigua. Bwana asifiwe sana. Indo iria itigarĩte thĩinĩ, Bwana asifiwe sana, wa nyũmba ya Jehova, andũ aya nĩ mathaithane itigatwarwo Babuloni. No menye nĩ ihinda rĩa mũthamaki ũyũ gwĩtwo Nebukadnezaru kũgacĩrithio nĩ Ngai. No na agacĩrithĩtio nĩ Ngai, gũtiagire gũkinya ihinda rĩa mũthamaki ũyũ gũtũmwo gĩthaka agaikare kuo na nyamũ. Nĩ kũroneka haha nĩ kũrĩ na ũnabii wa mathara ũrĩa Ngai witũ arathiĩ na mbere na kũrũa naguo. Nĩ kũroneka nĩ kũrĩ na anabii a maheni arĩa Ngai witũ atarĩ aratigithĩria kũrũa nao. Nĩ kũroneka nĩ kũrĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, arĩa Ngai witũ aharĩrĩirie gũtunyũkithia ciugo cia tũnua twao nigetha matige kũhĩnga andũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũroneka nĩ kũrĩ na ũthĩnjĩri ũtaraiyũkio, na nĩ kũrĩ na ũthĩnjĩri ũtarĩ wa ma. Nĩ kũrĩ na ũtungata ũtarĩ wa ma. Andũ aya nĩkĩo marakinya handũ makerwo okorwo mũrĩ a Ngai rĩ, thaithai Jehova. Rekei tũthaithe Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, andũ meherie nganja igũrũ rĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Andũ meherie nganja igũrũ rĩa Ngai ũyũ tũrahunjia, na andũ meherie nganja igũrũ rĩa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ona we weherie nganja. Akorwo kiugo kĩa Ngai kĩoiga tũtigũkua, eheria nganja. Okorwo kiugo kĩa Ngai kĩoiga ndũgũthira hamwe na andũ a nyũmba yaku, eheria nganja. Rekei tũgĩthaithe Ngai tukorwo tũrĩ matigari ma wĩra wake. Rekei tũgĩthaithe Ngai tukorwo tũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wake mahinda maya gwĩ kũritũ na gwĩ kũũru. Rekei tũgĩthaithe Jehova twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ ma Ngai ũyũ nigetha tũmũtungate. Rekei tũgĩthaithe Ngai ũrĩa ũhotie nigetha maũndũ marĩa me maitũ matikae gũtahwo kana gũthũkio. Ũgĩe na thayũ wĩra-inĩ waku, ũgĩe na thayũ nyũmba-inĩ yaku, ũgĩe na gĩkeno ũtungata-inĩ waku. Rekei tũgĩthaithe Jehova. Na tondũ nabii ũrĩa twĩ naguo nĩ wa Ngai mũnene, ũthĩnjĩri ũrĩa twĩ naguo nĩ wa Ngai wa igũrũ, rekei tũthaithe Ngai ariũ na arĩ ithe witũ ciugo iria tũraria ihinge igũrũ ritũ. Mũgambo ũrĩa twĩ naguo ũhinge igũrũ ritũ. Na tũkorwo tũrĩ andũ ega na tũrĩ itugĩ cia wĩra wa Ngai. Tũrĩ itugĩ cia ũrĩa ũrĩ ũhoti,
tuli ituge ciori uri hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ira nĩ tũraririe hanini mũno ũhoro wa love offering ĩrĩa Ngai ararekereirie andũ mũthenya wa ira. Na ndĩranyita message ĩmwe irarĩ ya gĩkeno mũno. Bwana asifiwe sana. Rũcinĩ mũirĩtu ũmwe na ngwĩciria arĩ o haha, ũira wa ma ararutire ciringi 47 shillings. Na aranjĩra 50 ciarekerirwo nĩ brother yake agũre iria kĩroko rĩa mwana. Arauga nĩ ngwĩtĩkia atĩ tondũ nĩ wendo ndĩrahanda, Ngai nĩ ũnyendete na nĩ ũkũndirikana. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ũnyendete na nĩ ũkũndirikana. Tũtinakĩaria ira mũthenya, no nĩ ngorire message ngĩũkĩra anjĩra Bishop ciringi ciakwa 47 nĩ ndĩcionete maita maingĩ. Igĩkinya thaa 7:30 nĩ ndĩragĩrĩtwo gwakwa mũciĩ. Na kanyumba kau na kwa komborirwo no brother yake nĩ kũrĩ andũ marĩ tha manyitanagĩrĩra. Kana kena mĩeri ĩna ithe nĩ agatiganirie, atigire mũtumia ũyũ thibitarĩ. Mũrũ wa nyina akĩmwĩra rĩu mwarĩ wa maitũ niĩ ndiĩgĩgũtee, ona wateo nĩ mũthuri guo wĩyũmĩrĩrie. Nĩ karũgano agereire karaihu. No ikinya thaa 7:30 nĩ aragĩrĩtwo na gathiĩ akaheo wabici na akaheo nginya mbeca cia gũthama. Aranjĩra haha aracinyitire ũguo arĩrwo gũthama rĩ nĩgetha ũkuhĩrĩrie wĩra harĩa ũrĩ. Ũratongĩhũthĩra mbeca cigana gũkũ ĩrie, ona twarĩkĩtie rĩ gũkũ ĩrie no rĩ, tondũ ndenda gũtigĩra wĩra ũyũ nyambe nguthũke handũ ndenda kũguthũka rĩrie no rĩ. Gũkũ nyũmba irĩhagwo 40,000. Ũguo mangĩthimetie deposit ya mĩeri 3 icio nĩ 120. Transport aranengerwo 150. Ararora mũndũ ũcio kana ena atĩ kĩũndũ ũrĩa ũthekirie atĩ ararora mũndũ ũcio kana ena ndwara nene, arore kana nĩ caitani tondũ ndaretĩkagia. Kwaya gũkorwo mũgambo wa love offering ũroimaga nĩ tondũ wa mũtumia ũcio, mũirĩtu ũcio. Kwaya gũkorwo kiugo kĩrarekererio nĩ tondũ waku. Kwaya gũkorwo kĩama gĩaku nĩ gĩkinyu na kĩnjĩra no ndũrataũkwo tondũ nĩ ũrathangania. Aranjĩra Bishop ũhoere Ngai andeithie andekere tondũ ona ndĩraroraga akĩruta iratũ wabici yake, ngarora kana ena ndwara ndaihu tondũ hakiri iranjĩrire ũyũ mũndũ nĩ wa devil worshipper no tiguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũgambo nĩ ũkaga wĩ waku ihinda rĩu. Ti andũ othe maiguaga kiugo kĩa Ngai magataũkwo ũrĩa we ũrataũkwo. Ti andũ othe maigua mũgambo wa Ngai makawathĩkĩra. Ti andũ othe maiguaga uge wa Jehova makaũrũmĩrĩra. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. No thaithe Ngai nĩ tondũ wa raini ya 13. Mwathani arogocwo mũno.
aya rĩu ũngĩtuĩria nĩ andũ arĩa matatuthikagĩrĩria na andũ arĩa materoragĩra na kwaja nĩ ĩtagwo atĩa ĩrĩa ya kũhũra ũrengwo mbeca arĩwe Ngai witũ nĩ atũteithie nĩriganĩire gwĩkĩrwo kĩrĩa so ũguo waigua nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai kwaya gũkorwo Ngai etereire ũthiĩ ũturie maru ũhoe maũndũ maku marĩa makome manyite rĩera-inĩ marekererio kũgeragia gwĩka ithabu rĩa ciringi 47 tondũ nĩcio mũndũ enacio ĩtagwo reverse call ndona Jennifer nĩ andeithia hau nĩcio icio rĩu ici cia arata yakwa a Ngai na 150 na wĩra wĩna mũcara mwega ĩkaga gũka ona ithabu rĩu rĩtarakĩingĩra rĩtingĩingĩra Bwana asifiwe sana mũgambo nĩ ũrekagĩrĩrio wĩ waku mũgambo nĩ ũrekagĩrĩrio wĩ wakwa tareke ngwĩre ona nĩ no hunjagia haha na ngaigua na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yakwa ĩyo Ngai ekĩra kanua-inĩ gakwa rĩ nĩ yakwa na ngamenya ĩno nĩ yakwa nĩ niĩ ndĩrarĩrio no we ũrathikĩrĩria kĩhunjio tũkĩrĩkia ũguo tũkiuma haha thiaga ta mũcirika Bwana asifiwe sana tondũ Ngai nĩ aragia ariũ na ithe witũ kwaya gũkorwo we nĩwe wetereirwo mũthaithe Jehova Ngai ũrĩa we wehererio mũrimũ wehererio gĩkuũ wehererio mathĩna macio ihinda rĩaku rĩkinye rĩa kũririkanwo nĩ Ngai Bwana asifiwe sana angĩkorwo uma gĩkuũ-inĩ nĩ gĩthatire no nĩ ihinda rĩa gũthaitha Jehova akorwo ũthaithaga Ngai ũrĩa we to maandĩko marauga akorwo anabii acio nĩ a Jehova rĩ nĩ makĩhoe Ngai nĩ tondũ wa ũndũ mũna onawe ndũkĩhoe Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũbatarĩte Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana gũtirĩ ũndũ ũgũkũriga na gũtirĩ ũndũ ũkũgĩa hinya na gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga ũkĩonagĩra na maitho maku mũthenya wa kĩama gĩaku onaguo nĩ mũkinyu mũthenya waku wa kuohorwo onaguo nĩ mũkinyu mũthenya waku wa kũririkanwo onaguo nĩ mũkinyu mĩthenya itũ nĩ mĩkinyu ya kweherio mĩrango-inĩ ya arĩa akuũ ya arĩa matarĩ hinya ya arĩa arũaru ya arĩa matarĩ ũhoti mũthenya witũ nĩ mũkinyu wa kũgitĩrwo nĩ Ngai tũrĩa agitĩre na tũrĩa amenyerere mũthenya waku naguo nĩ mũkinyu ũguo thaitha Jehova wakorwo thaithaga tareke ngũcokere kamũra-inĩ ka 18 no rĩrĩ mũngĩkorwo ti itherũ nĩ Jehova mũnene wa ita sorry ndaroga no rĩrĩ mũngĩkorwo ti itherũ nĩ anabii na ũhoro ũrĩa menaguo ũkorwo nĩ wa Jehova rĩ Bwana asifiwe sana ũhoro ũrĩa menaguo ũkorwo nĩ wa Jehova rĩ nĩ magĩthaithe Jehova mũnene wa ita nigetha indo iria itigarĩte nyũmba ya Jehova ona nyũmba ya mũthamaki wa Juda ona gũkũ Jerusalemu itigatwarwo Babuloni hoya Jehova ndũkae kũgiywo nĩ indo ciaku hoya Jehova ndũkae gũthĩnĩka rĩngĩ nĩ thigino yaku hoya Jehova ũturie maruĩre Ngai nĩ ndoka mbere yaku mwathanie nigetha maũndũ maku marĩa manyite rĩera-inĩ marekererio hoya Jehova nigetha angĩkorwo Saitani nĩ ekũharĩrĩirie mathiko maku ũmwĩre nĩ tũmakanjire angĩkorwo nĩ ekũharĩrĩirie mathiko ma mamu wanyu ma baba wanyu ma your brother tondũ ũrĩa kĩrwarĩte tũmakanjire nawe wakorwo wĩ mũnabii ũrĩa werĩ thaitha Jehova Bwana asifiwe sana ũmwĩre maũndũ macio nĩ njiguire na nĩ menyete niĩ ndĩ mũnabii ũrĩa wa Ngai niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai ũguo
ndwari ĩno tiyo ĩkũinũkia baba witũ, tiyo ĩkũinũkia mami witũ, tiyo ĩkũinũkia arĩa tũciranĩirwo nao, tiyo ĩkũnyinũkia. Ndwari ĩno tiyo ĩkũnjikia thĩna-inĩ. Ruo rũrũ, mathĩna maya timo mekũndikĩrĩria maũndũ-inĩ matarĩ mega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue wĩna thĩna. Ale mũndũ ũroria atĩrĩ, no tũthiĩ na mbere na kũruta love offering. Ndũkaigue wĩna thĩna. Wĩna mwĩto ũcio, mũgambo ũcio nĩ mũrekie, na tũtiĩrĩtwo nĩ ũmũthĩ na rũciũ kana rĩ, na tũtiũĩ mũthenya witũ nĩ ũrĩkũ, tũtiũĩ kĩama gitũ nĩ kĩerĩ, no Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Andũ anga nao nĩ metigĩra maũndũ mamwe mũno. Tiga gwĩtigĩra, ti gũcerere, na ndũrĩ mũcerere. Ira no gũkorwo ndũrarĩ na kĩrĩa wĩna kĩo, no mũthĩ nĩguo Ngai akuonekanĩire. Tiga kũigua wĩna ruo, na ndũceragĩrwo wĩra-inĩ wa Ngai, ũrutagwo hĩndĩ ĩrĩa wathĩrĩrio ũrute. Bwana asifiwe sana. Teke tukĩrwo rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ, ngomwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩethaga thage, tũtirĩ na ihinda twetereire, wĩra wa roho kirie gũthira, ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. No thikĩrĩrie mũno rwĩmbo rũu, nĩruo ndamũdedicatĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ta twĩkĩre rwĩmbo rũu. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ igongetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya
nĩnjokirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ndaconoko thĩ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani agocwo njĩtagwo Bishop Karo na ndungataga thĩinĩ wa Machakos County thĩinĩ wa Mtalia na nĩndagwĩtĩra igongona rĩakwa rĩa gũcokia ngatho rĩa graduation kũrĩa mwena wa Theophilus Church Mtalia nĩ tarĩki 1 mweri wa 7 kwambĩrĩria thaa 2 na nĩngakena ndakuona. Karibu sana. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo